Ũngĩigua gĩkaya nĩ nũme, na nĩkĩo arĩithi a Samburu marakaya nĩ ũrĩa mahiũ mao mahanĩtio nĩ ng'aragu. Mahiũ maya nĩmo mehokaga tondũ gũkũ gũtikũraga irio, no rĩu matiramenya kũrĩa mekũrora. Maugĩte rĩu thogora wa mahiũ maya ũikũrũkĩte na gĩkĩro materega kuona. Ng'ombe zimeisha, mbuzi naye bei naye hakuna. Ng'ombe hata sasa hivi ukiangalia kwa soko ng'ombe venye zinakaa, sasa watu wanaumia kabisa. Wale ng'ombe zilikuwa tunauza mbeleni 20,000 ama 30,000. Sasa hizi mtu unapata hata na 3,000 na 2,000. So tunaomba serikali kuu wakuja watusaidie kabisa. Makaya ma Arĩithia ya Samburu mokĩte rĩrĩ Jumatatũ ya kiumia gĩkĩ. President Kenyatta arekereirie ũteithio wa irio iria igũtwarwo kaunti-inĩ 23 kũrĩa mũingĩ ũgũmĩirwo nĩ ng'aragu. Imwe cia kaunti iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu na gĩkĩro kĩnene nĩ Kajiado, Lamu, Garissa, Mandera, Tana River gatagatĩ ga kaunti ingĩ. Mwĩhoko wa Arĩithia aya nĩ atĩ kĩĩranĩro gĩa thirikari gĩa kũgũra mahiũ ma ndũrĩrĩ iria ihutĩtio nĩ ng'aragu nĩ gĩkũhinga. I also direct all responsible ministries and agencies to ensure that the livestock offtake program, the water trucking program, and donated medical supplies and relief food reach the affected populations in these counties without any further delay. No mbere ya mamũkĩrĩte ũteithio, Arĩithia aya matirĩ na wa gwĩka tiga kwendia mahiũ mao na thogora wa thĩ, na gũthĩnja mamwe mamo na kwendia nyama na mwĩhoko wa kuona mbeca cia kũmatirithia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.